Kwambĩrĩria kwa waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ kũhana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ waki ũyũ magĩtetia thirikari nĩ kũhahũra kũmaingatithia kĩa hinya ona ĩtamarĩhĩte mbeca ciao ciothe ta ũrĩa maiguithanĩirie. Reke andũ aya matũrĩhe mbeca, ithuĩ tũtira, ndamu nĩ twamĩtĩkĩrire, no ĩgwakwo tũrĩhĩtwo mbeca citũ. Maraire manyitĩrĩire nda na ngundi thutha wa mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Wanjikũ wa Kibe kwanĩrĩra atĩ kũrĩ na njama ĩrabangĩtwo ya kũhamũrithia aikari arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ yao kũhũthĩra hinya na gĩthũri kĩa maabithaa a GSU. Hĩndĩ ĩrĩa ngũigua nĩ gũkarehwo GSU yũke ĩhũre andũ akwa, rĩu ona niĩ ngagĩũka gũthikanĩrio kũu, ithe tiguo nĩ mwahe rũtha? Riboti ĩno ĩgatũtwara nginyagia matũũra-inĩ marĩa marahutio nĩ waki ũyũ. Itũũra rĩa mbere kũrũgama nĩ itũũra rĩa Gathanjĩ. Gũkũ tũracemania na Peter Mwangi arĩ meharĩria-inĩ ma ndagĩka ya mũthia gũthamĩra gĩikaro kĩerũ thutha wake kũrĩhwo na kũgũra mũgũnda. Ũyũ nĩguo mũciĩ ũrĩa aratiga tũkĩoha thabarĩ nake nginyagia mũciĩ mwerũ kũrĩa tũrakora meharĩria ma gwaka mũciĩ wake manyitĩte thing'a. Mwangi agatũtarĩria atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ aramenyerete ũikaro wake wa tene ndarĩ na wĩki o tiga gũthama kuona nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca cia mũgũnda wake. Mũgũnda ũrĩa ndĩronire wĩna ũtiganu na ũcio ũrarĩ hau mbere, tondũ mũgũnda ũrĩa ndĩrahetwo nĩ baba ũcio wa nuthu ĩka ũrarĩ mũigananu biũ na nĩ ndĩrahotaga, na ũrarĩ hakuhĩ na rũĩ na nĩ ndĩrahotaga kũrĩma wega indo ici cia mĩeri ĩtatũ ta ici cia horticulture. No rĩu mũgũnda ũrĩa ndĩronire nĩ mũharũrũku biũ, no rĩu ndirarĩ na otherwise tondũ he kaũndũ kangĩ ndĩrageragia tondũ ndĩna ciana, na ciana icio ndiendaga mũno gũcithamĩria rĩera-inĩ rĩngĩ. Mita nini tu kuma mũciĩ ũrĩa Mwangi aratiga, tũgacemania na Teresia Wanjikũ. Harĩ we, maũndũ marĩ na ũtiganu, kuona matirĩ maramũkĩra marĩhi ma mũgũnda wao, marĩhi marĩa metereire nĩguo onao mambĩrĩrie mũbango wa gũthama, kuona kahinda karĩa kaheanĩtwo nĩ thirikari mathame no gũkundera karakundera. Tũhetwo ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ ĩtatũ tu, na rĩu tũgakĩrigwo ona twakĩrĩhwo na ihenya ũguo rĩ, na mũndũ ndethete mũgũnda rĩ, tũgagĩthiĩ kũgũra mĩgũnda nakĩ? Ona tũkagũra ihinda rĩicerere, rĩu tũkarigwo kana tũkahota gũkorwo twĩbangĩte. Arĩa matamũkĩrĩte marĩhi mao ona thutha wa gũtarĩrwo ngarama ya hathara nĩ surveyor a thirikari makauga marahĩtia mĩgũnda ĩrĩa mona ya kũgũra na ikinya rĩmwe. Andũ arĩa marĩhĩtwo nĩ mekĩte maũndũ mega, tũrona mũndũ nĩ agũrĩte mũgũnda, nĩ agũrĩte ngari, thirikari ĩgĩtuĩke ũguo na ithuĩ nĩ tũtikwĩyananga. Rĩu niĩ ingĩenda ndĩhwo indo ciakwa ĩ, tondũ ndiragiria maĩ menjwo. Na phase 2 nĩ ndare no rĩu onayo ndĩkĩrĩhĩtwo na phase 1. No ũtanengeretwo mbeca rĩ, ũngĩka atĩa? Tũrerwo mĩgũnda, werĩrwo mũgũnda ũgakora nĩ ũgũrirwo nĩ mũndũ ũngĩ, ithuĩ tũgũthiĩ kũ? Maheanĩte deadline ona makũhe marũa marauga nĩ mĩeri ĩtandatũ megũkũhe na kũroneka kinya mĩeri ĩyo ĩtandatũ ta ĩgũthira. Ihinda rĩtarĩ kũraya, mĩgũnda ĩno ĩgũkorwo ĩkunĩkĩtwo nĩ maĩ ma ndemu ya Karĩmĩnũ, ikaya inene rĩa aikari arĩ marĩhwo mbeca ciao nĩguo mahe njĩra waki wa ndemu ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.